Nĩ mahoya ma mwanya maria maratafanĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũhunjia thayũ gĩa Team Adonai gũkũ Nairobi. Itanya inene rĩa mahoya maya rĩrarĩ kũhoera bũrũri o hĩndĩ no twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Nafikiri mmesikia katika ATT radio hivi majuzi. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Francis Thuku nĩkiugĩte harĩ bata ndũrĩrĩ ciothe cikaranie na thayũ ũndũ ũmwe na ateti matabanie kambĩini ciao na thayũ matakũrora ciama ciao. Mwena-inĩ wake Apostle Musili nĩaugĩte o Mũkenya arĩ na itemi rĩa kũnyita harĩ gũthingatithia thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Tarehe 8 mwezi wa 8 tunapiga kura, na mahali ambapo tunatoka tunajua kwamba Wakenya washapigana juu ya kura, na tumekuja Uhuru Park ili kuweza kuwaelimisha kwamba kura tutapiga, lakini tuweke amani, ya kwamba hakuna maana ya kupiga mwenzako, hakuna maana ya kuchukua panga wala kupiga mali ya mtu, ni kwamba tuwe na amani. Yule atakayeshindwa akumbali kwamba asiyeshindwa si mshindani, lakini zaidi tunataka kuomba tu amani. Ningĩ Thuku ũrĩa nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ onake ndanatigwo na thutha harĩ kũria mũingĩ wothe handũ Kenya yarũma wĩtĩkĩre kũhoera bũrũri, nĩamu mahoya na ũnyitanĩri nocio indo igĩrĩ na iria cingĩrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aitũ he hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. Rĩu andũ aitũ nĩtũkĩre tũhoera bũrũri, tondũ ti kwega andũ aitũ na twaga kũhoera bũrũri. Rekei tũmenye atĩrĩrĩ, andũ aitũ handũ ha gũkauga narĩ korwo nĩ woĩ, o rĩu kũrĩ tene wĩtĩkĩra kumĩra ũhoe na mũgetĩkĩra kwĩyumĩria mũikie kura cianyu na mũcoke mĩciĩ mũhoere bũrũri gũgakorwo kwĩna thayũ. Ningĩ nĩ aramenereirie ateti arĩa macũgagĩra ngũĩ na kũrehe mbara bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri wa Kenya nĩguo bata mũno gũkĩra mũndũ o wothe kana kĩama kĩa ũteti. Ngĩririkana atĩ nĩtũikaranĩtie nocio ũngĩkĩrwo ngoro ya kũmũmena o mũthenya oro ũmwe tu, no tũkanĩtie kwa mĩaka mĩingĩ tukĩra andũ aitũ atĩ maige thayũ mbere ya ithurano na thutha ithurano, na gũtikage mũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũngĩũka gũcocera ngũĩ cia ũkabira nĩgetha ũmena mũndũ mũtũrĩte nake mĩaka 10 kana mĩaka 20 gũtigetikĩre. Kũringana na Kenya aingĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata makĩria nĩ kwĩgĩra na mũtongoria ũrĩa ũgũtwarithia bũrũri wa Kenya mĩaka ĩngĩ 5 gũtarĩ mbara ona kana ngũĩ iria ingĩcũgĩrwo nĩ gĩthurano kĩnene twerekeire. Kũrũgama na bũrũri na kũhoera nĩguo ũndũ ũrĩa rũhonge rwa kanitha rũthiĩte na mbere na kũhunjia, ũndũ ũmwe na kũria ateti metheme na mĩario mĩũru ĩngĩcũgĩra ngũĩ na thutha ũcio kũrehe mbara gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.